Rushidi Rwega na tukamunyitoge ni muno tabarira ya kimurese senia Inoro TV ngizito Michael Jega kamugaibia ina jaba ya wira dhome terativa muno droni na terere tarukwe na Parliamentary Service Commission 127 nilogate nikukagia na Parliamentary Service Commission ya iko speaker na National Assembly tukatari na gushiria ubonu kwa buga ma ikoro mageka kimya yokete Thursday mwezi 31 dino wa Senate dino wa Assembly National Assembly kana mutwache munagena ke gamuria Senate ikora goko kajira ikora wa account ho yimo no yogi wakire mutwake nera kunu ku ugeda Senator waku akiagore na kola compound imwe ngetorake mera noti gobo marathuri oro akoroka grado ade to ikato kemakana gya kemureye ti gobo nona iyo murathuri ruo muge muthenya muna ne ndikora gwa afisi nawe okyo hige mundu wa muthuri gya thie buke kogwa koni Tuesday na Wednesday na Thursday buke na MCA county assembly senator nake aliko akina no kirania kyoria kyarere adoya maduro atwetaga ateti egetuka metato goria makao maria du mahana atia nikuri mundu rathi haria tondu ni servant leadership ari kuria utumikira muingi kuri oge no ingora barabara no heria gari kuri oge no balutia nini nitokwaliria na litarere magava na matohe thayo oro akugiragia gukushito ile kia mwahetia mono ingora etondo ukihetoka kuwira gari thate tegijango ko ikako gaki ke tukimenyaga juro kindi umuthe twina ageni otamutugo thini wake muri tuna mheshimiwa nituhuritwo muno riu tire tatumia no nitukwenda kwira mwirore nitugeragia ari muno tukagwa muno ni akigwaga ndotire mundu nake iye na twanani akwenda gututungata na muthuri ndegera cerero mheshimiwa Jane Kehara mbuga wa kore na Ivasa wanakore mbunge ukaroga ma Senate no ningiru noe mbunge ukihitithio kimya gyokite karibu sana ndio watu Gatho muno thank you very much na hadu na atumia riote marathurirwo congratulations thank you ni gatho nyingi muno rari wira wana karibu wera thayo kai mwingi we mundu mwingi ti mundu wera mwingi agocharia gete ndiwe ne oruna ne omagukiritie hau no nginya ringi menya mugutwarana ndio gatho muno ni andu ana Ivasha na ni ndamageithia muno tondu ni mararutire thoni nundu niwe mutetiagwo ati agigania iyogete ni kugwagwa riu riria ndambiriirie kuga ni ndaiyogete 27 ni yothe ni ui ati ni ndari muthure nikio ndirathirire ringi ni wega muno andu ana Ivasha maraheire kura nyingi kura 1 2 3 urare thutha wa muthuri tagwo Kenara wa Ruiru na Ivasha ni ndikirari injira ina baigiri ni wega muno andu ana Ivasha na muno tinjeni ndio ni muracudiriria kana mwiroreire kimuri ni tukurikaniria ni ngumugeithia ni mwiri twarutire wira mwega muno otukinyere kagio na Ngai aratuonekera na andu ana Ivasha barajitira bana professor Muthenya Waira kuna ciana atiro Malongo North yathie gwetha irio ndikane kinjavini ucani gukirora kana horo cio kana wama na ikokukire na ngaragure tukiuge kwina honge itiganite cia kuheana irio muthuriti mheshimiwa Waitito no wekaine Wakape Francis Wakape karibu sana asante sana na wewe MP kutoka thini wa Premier University tago Jomo Kenyatta University ya technology na agriculture na mutibire guthagira no geithia erore ya kimuri ne ndamageithia muno ne ndakena muno gya wa gucokeria andu ajuja ngatho muno njira tunyitira ringi nikire wana haurajira Jomo Kenyatta University jikaraga 50 meters kinyare wa main gate ya Jomo Kenyatta jikareta miaka 30 ku tena ngatho nyoni ndo majuja ndo maraga nao hau ugikego kundu wagwo ta miaka 30 enda ni hedi aragurirwo andu kana hedi arendia iretu ni hau ni wokorathi wana kena yetu ni makigi marezi jikaraga hau na maito wao
jo ni giru ni wode ha ko ndira do muno to lo di waju batera dia yera wikara na do ku constitution ya ju gwaru wetu no mwa ka tu dania ira na ndakira ni wo ya mheshimiwa ha to do ndio rona ona rege twika na mawanze ku Kenya na wodikana pakeda na lini wa Kenya CDF near this do every Monday jikarao bisina di araji na lo every Monday no muhakali yo bisina na modo wa ya korea do raji ne kore gora ka ne ko ga good donated no ere hede no dira miage o mtabate do dezavira president family president yo yajo mukenya ndo miakadate no daini akawa ko ne damenyera akwa udira jidori kini kukawa karatu na no ga itagwa ga ijeda mugwa jo ga ikara nao na lori ya muduri ragu mitegei na garata dia koneka tare de munene no gore otra durate kaka sha buwa bideri ya kuna kapeto fast garata ikanda iro no we gamuno do wona ne yakimenya ana dia kiabuni magenenti ya mu gore amano ide kula ne hitura so gore ti ngora iwa mheshimiwa kiba tunaina 1.2 billion Kiambu County wende amashokeria galo mu ndio kanate ni muradu ya kanini atogoria do Central Province none jone to kwaje kushira hawa ndio kanini kega mubuka wako Charles Munyi karibu sana uliokuwa na kirato kega muno ya do yake nekyo jikarire haha ko kamera igoroka haha ane kieru ogewawe burano aga irato aro majagia kwa mudo zura tumurage kyate atigana no horo asiaza ona rukira turere wagoro moni oliokuo na dikena oru ani dikirute kuga ne thegi muno andu akiamba ngije hede gakinya jigo ne ndo akoja agura gaikira na no dibeshi atikinye ta ona gwenda dikirute ugo muthuri wetagwo Waitito mheshimiwa na ne toina muno na ne mutirine andu muno kinyoro wa public procurement uwezo CDF ona ibo yuka na bemo ndona mako mehirete na huko makabateria kiriari arama tugana ngira rimwe no digene regi muno ndo akiabu ne twende teke muri muno na nejue ni homarore ndo marero yake muno marero teke muri muno andira ke muri kanere wera ne woke mito gatukizo guo na andu magiateria bero kintu kiabu asante sana maiko wa mukire gidi demetaga engineer mechanics akorea grobo okay madita makagora TV makaiga ha madama kumara ida tokinya baigana mazo kama mazo kawe mugaide muno na grobo ni ode grobo na do hode hena de meta engineers ya kwa to he umwa kwa to office ndio office nona halia lithulire nona street yoyothe hado hode yendagio TV wako mekirite kimuri ona libarode kule wita ko Simba Center kule ainia taito muno kuna na ene duthi matatu wakora taru point na tuensako wakishi yao wakora mekirite kimuri asante yoro munena moto kama gairia na ore maiko akemera gai wito mwarara mnyaka umuze maiko umuze turenda kwa hedi horo wa mishara ye horo ukoleto otidikete ya domuno viko taigire guo iyo naira nuko koleto ona social media koleto ebize muno nyodo wa mishara kulatu ikati wakape murenda muigire mheshimiwa ati murenda muigire na muyoga edere mishara muroga no ginagia muroro kurigana no re muhana na ona atike gitio kiheo koga na katun kageni muno muno sine kabirigena ko ketwaje na katun ka to betuone nona ati o the mareda koheo na he wajikoro ikarite haria kado keo yatiriri it's a shame na kana couldn't they have waited till after swearing in uno akimona haria na haki yetu miji hefty allowances miji na pesa nona hena gorowe na miji hena miji na pesa tu ndani muzuri ohana gorowe na metro yove ona gorowe siyo shika choka chika ubo bag na lipstick
na ngoro ngiye hare na thuti nengera sumborero athiriri kaya atumia arĩ oingĩ karĩo marenda mbeca atumia ni atatu atumia ni eri na nwakiona ona musori wa katuni kau ni asorete Wanjikũ na agasora Shiks haria thi Shiks na gukarari gwatire aria nao ni moya mabambo uguo maretie pesa ati miji na pesa ni kama kumuno muthuri aroga ati wende kwenda miji arenda pesa hali hawa Wanjikũ ri hena ngũrwe asa Wanjikũ no Wanjikũ no Wanjikũ ri eri arathurire ngũrwe utiganu wa Wanjikũ na guthura ngũrwe ni ki Todo maibuku yetagwo shamba la wanyama na ibuku rĩu rĩ twathomaga rĩ ndikano rĩtagwo shamba la wanyama twathomeire na mũico-inĩ rĩ mwandĩki akauga atĩrĩrĩ ati akamtizama nguruwe kisha akamtizama binadamu kisha akamtizama nguruwe tena akamtizama binadamu akaona kuna kosa tofauti kaona akwirona ukaruga kate nyamushie ndio mari mapinduzi matogore kintu kuretwiri kindu hai na nguru mware nguru ta guteushi askari abete ndio ndio kurugi kwa kure na miaka 12 no kugia na revolutionaries tukuru twale tuntana kama tawo mzushi na kaya tawo mkimwa gaka mukimwa nikare kuria ngui kana jeshi jurumuna ya ngui ya reaga akararia ona mzushi uyu ngiri ori iri mari bakoro mo mutingo yale arumo le muishore niti ni monire nguru ikirite guo cia mundu na mugudo uyu ni kweri po mundu takana shopu ni mainaga ndashi nguruwe ikina na mutumia wa mundu nake mutumia wa mundu akina na nguruwe ndio mwili kule yaro ikiona no rere mari na ngirani mari ngirakia in fact ono doria ugenagia na ibuku ni atiriri ati ni hadhire hagiandikwo kanuni sitagwo kanuni 7 za shamba la wanyama na katika zile kanuni 7 kanuni ya mbere yandikitwo atiriri ni aria mariho makauga nguruwe wote wasilalie vitanda hau hage akandikwo atiriri nguruwe wote wasinywe pombe hau hage akandikwo atiriri wanyama wote ni sawa na hatigai hivi noru aya na nyamuingia na magurumana na nguruwe wote waende kwa watu zao nne no aya rĩrĩa mehĩtithirie ngũrwe ici rĩrĩa ciehĩtithirio rĩ cikĩthecejia kanuni iria mũgwanja harĩa handĩkĩtwo nguruwe wote wasilalie vitanda makiandĩka bila mashuka harĩa hangĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ wanyama wote wasinywe pombe akiandika kupindukia au hadi hadi kitu ati wanyama wote ni sawa akiuga lakini baadhi yao ni sawa zaidi na lugha haha ndio tunaona baadhi yao ni sawa zaidi tondu ni makienda misara miadandaku reke turore misara ndio uria ihana twajiririe na misara ira tukwaje na president twaje na president president thĩinĩ wa mĩcara ĩrĩa ĩroka mĩerũ mĩcara mĩerũ tũgathiĩ kwĩ president rĩu president arĩrĩhagwo mirioni 1,443 magana mũgwanja ma 50 hau kabere ararĩhagwo mirioni 1,650 deputy president rĩu arĩrĩhagwo mirioni 1,227 na igana rĩmwe rĩa 88 hau kabere ararĩhagwo milioni 1,402,500 tuthiĩ kwĩ speaker na deputy wake speaker na deputy wake tũrore mĩcara yao speaker nĩ namba ithatũ thĩinĩ wa wathani speaker abunge cia county leo marĩrĩhagwo milioni 1,155 hau kabere ararĩhagwo milioni 1,320 anini ya speaker leo marĩrĩhagwo 924 hau kabere marĩhagwo milioni 1,56
ucio ni speaker wa national government no na faida tu kuma na faida tu ucio ni speaker wa national government na mbunge nake turore au ni horore tuyo senate na tuyo MP governor kise kido ngirima na kedo ketone acio de misara mero ya ona gati de senita de hago brasiga na dito magana matatu ma 21 ma 50 kuma kiri magana mokwaja gavana kuma milioni mo kiri magana kiri no betano na jana tu mshahara sio ndio mwe wa senate tina mobi na ke gavana kiri magana kenda ma 24 ubone yago kuma milioni na 56 kato deputy governors now todo twaki bona ga maiki muno moduli fedeta muno deputy governor wa Nairobi tako igade modo so igade eno kora de kuri hito na anini ya governor rumari hago giri magana matada to ma 21 na magana mere ma 50 hau kabere marari hago giri magana mugwa jamme mo na magana mana ma 41 ministers account mari hago giri magana mere ma 59 na magana manana hau kabere marari hago giri magana matatu nitodi tukiraga na MP akadana tukirira MP no do mwana ko MP na senator mara musaro na account ito do majority no mubuke majority no mubuke na besa nyingi makijama ani senate mushara gisheni kutura mushara lawa yatukagiro kanyine ore wakame Mwenye wayo mutumia twendete muno wali boss au kavere no rune wali budo ni no account wake abu heka do arabiri karatumire adove makoro ne magiyokera muno makiyuri yakirire doya na ona matire mara hitidiore na ne maje kare katumikirire uri aragete I'm very uncomfortable with that kind of a move because it only demotivates people from doing what they would have loved to do best. And I believe if you want people to perform, because I think for me I have invested quite heavily when it comes to human resource issues, I believe if you really want your people to perform, pay them well and let them feel appreciated. If you look at the issue of mortgage, for example, the only people affected by that reduction is not the executive, it's only members of parliament. So SRC is unfairly targeting members of parliament in my view, and as the Parliamentary Service Commission, we will not stand by and watch SRC humiliate members and reduce members to beggars who are expected probably to go to the executive every Friday to go and beg for handouts for them to go to their constituencies. We will stand up for the rights of members of parliament and for what is rightfully ours. Ni kabini wa Musoba na mbogo to Gladys Wanga na oroso dona kania mweneno wa bururi President Uhuru Kenyatta na Ole Gwaraugire. I am greatly disturbed by some of the remarks we have been hearing from yesterday, even before they have been sworn in. And I am stating it now, even as I wait for the Supreme Court to rule. If it rules in my favor, I am saying before you, I swear I shall not sign that law. Kuna mtu ambaye hakujua mshahara ile ambaye atakuwa akipata akiwa mheshimiwa. Huwezi kuja sasa ubadilishe katikati. Hapana. Mnipende mnisipende mimi sijani. Lakini hiyo we are not on the same page. Nake kama ni sokile arauga mauhuti da kuga natibora maanishaga ketoigwe. Probably what I said yesterday was not in line with what my people expected. And I did not intend to go to that direction.
So anything to do with salaries discussions in Parliament, for me, whatever Sarah Serem will deliver to us, I will gladly and humbly accept it and move on. Mheshimiwa Jane Kiarana, Mheshimiwa Francis Waititu. Pratikate ubone kuwa murenda no mutiraria ategathoni niko haria ari na ugicoka urore kimotore kimwe no reuki munyi nyate no igwa kiuria maiko ate how dona ngorwe ici cie mwana uyu wa heshimiwa ri ni ngwendaga kuona ka kwena ngorwe mwana wa Wanjiku tondu ungeria na ndu kuigua hena mundu mwajirie ta kurera thia makanitha-ini ni cartel ajirie ati ni mbeca ndukugerage kuyuria atiriri muingi andu a imatio mithiini wa muingi muingi ni kuhe uheaga andu a gite tuhukani uriaga heto muingi ni uhakagwo gatagati-ini ka andu aya ri niju ni mugutwira mubugetiga wira uyu Jane Kiara mugako mukihitithia ri wa kwandika mawatho na ndakonda thoma thiini wa gatiba wa representation na oversight ri uhoro wa thibitari ri ntuma utwa mundu kiumbe ri macio mangi mwingi niguo wiciragia murutaga mbeca ku wari mbunge urari nja no acoka ringi mbunge ri nibati kurihwo wega ukejuge debate ino ni njega muno ngi twagia cara ruko debate ino ni njega muno nigetha andu maarie na maithie tondu muthuranire ni akwendwa ithie nawe uthuragwo ri ni kwendwo ithie ukejuge andu mathuragwo ni tumi nyingi kuri mundu uthuragwo ni ndu ni kuri ni ari na service arenda kuheana servanthood ni araigua wenda gutungata na andu onacio ni oringi uretika tondu ngenda kwaria uhoro wa mani haha ni ati nie ni ndakondwo ni andu makingira riu no nginya ucoke kura Naivasha ni kuga atiriri ni warutire andu wira na magikena ona hatari riu ningi uhoro uyu wa kuga ni tuhuthirite mbeca ucio hau hatire hiri rutawe ni wahuthirite andu ni mahuthirite mbeca ukandia nginya indo ciaku no angikorwo wi servant mundu ambaga akauga icio ni mbeca waitia githaka uria gugathie uria kirina no ndungitua ati ni weka campaign nigetha ugathurwo urikupu mbeca icio ucokie mahia that is wrong ni ngithie campaign menyaga kiria giothe gikuhuthika urona urote ndateire hindi ndarugamite senator ndio ndendete ndarugamite magakuhekia Naivasha no senate makauga nduigaine kuria ingi mendaga njoke MP na ni ngauga ni ngwenda kwandikithia history tondu ni twaikoretwo twandika hindi yo ri tari hindi yo ni mugunda ndendiri mugunda ari thikia na ucio ngeita no marire ito tondu no nginyo ona makiria indo ri ona no nginyo muthi no nginyo ngari no nginyo wikire wetero no nginyo thiuruke no nginyo wikire poster no nginyo wikire maundu macio mothe yes no nginya weta no ri maundu macio mothe makora ri harambe utire githurano gitahagirwo mbeca no ndigeciria ati ndirathie uguo nigetha njoke ngacokia mbeca icio ri riu ni kuga we servant ndirakirwo ati mundu urarugamire MP na niwe gatwaria bicara tondu maiko tumeraga uyu niguo horo ri tondu ithuĩ tũthire kĩmũrĩ tũtirĩhiragĩrĩra maũndũ ndũrata makũhenirie tondu rĩrĩ makwĩra nĩwatũtungatĩire wega ũka no matigũkũhe gĩtĩ kĩu tu nukwendia githaka nugwika tu maundu tu maharambe ni maundu matiganite na to uguo towe kuna andu angi maiko mari twaraini haha ona no maretie itu ndukuna ona Wanjiku nehinga na batie gwathwo ni mikora ekajugia tiriri eyo ni professional hazard umenya waigira siasa ebu gucemania na maundu maingi muno makuru na no amwe niega muno wote ni anini muno na siasa ni acingirie muno nicenjetie muno tondu tene tuhaicaga pick up iguru gathi handu cento gakiuga ni thirai tondu nigwikana gitu ni hana ciathire cikurukire no siasa ni atuikire very individualistic
ukaiguaga mundu ikarite o handu akauga ati ria takiri arahoya kura ati hero mugo ati nyenye ndaga utukanire ndari akiri maundu macio mariho nikiari wega ndauga debate ri ni njega nigetha riria turauga mishara miratirio ri andu makamenya ati niki nao mako expect matigoe kuhihinya muno tondu naguo mushara ri udipendaga ona mwandikani ndekejire mwandikani na this time mwandikitwe ni Wanjiku na niwe niguo ndimeraga ni ndimeraga bosi yakwa ni Wanjiku tondu niwe unyandikite na niwe tume ona riu nikio ndihake no kuhete rutha rwa guka uguo jo niwe mwandikani ono kiandika mundu ni kuri mundu ukire mushara munini kana munene ni ngudiwaga ni uria mukuiguania na mukwandiki tondu nigo no wende kwandika munditu ya wira gokaga kwira atiriri ya heago ngiritendi kogo ni umwe kana ukuhota kana ni umenya kana ni ukuhota kana ndukuhota akoro ndukuhota gakinira hihi decision ni juu ni cio ya what tondu ni weduketie ukaigua ni cio we what no ni mukwandikire ni ngeta ukuri habe ngeta ukuri habe icio riu no woire ici kana ugithie mbere mundu akirathi kiriko koguo ri no magana matandatu ri angikorwo ndiroka kuruta o mawira maria mari thini wa gatiba haha nyandike mawatho njike representation njike oversight ngiri magana matandatu ndo ngiko njiganu no gwatuika ati ona inyure mwe ni mwendiragireria muno muingi kaundu gothe ni mwenda gukorwo mweho ona wira wa mundu we mwene no arenda no mujumbe arute no makirio ate no nginyothie harambe cia kanitha no nginyothie ngumbato ugekora ati ona inyue ni muge matonia kwenda gutua ati nita inyue Jesu ari maundu mao na mwetia mbeca nyingi mukerote na inyue mikora tiugo ni kajuge riu ni itwiro ririo twirirwo ni acio makauga atiriri niturenda gwika harambe na no nginya tete mheshimiwa etajuge ni wira wao na ndongerega tigetha kwendereria tariu niye ni ndirari na thina muno ngika campaign tondu ni ukuigua na mundu akiuga atiriri ai tutingirie gutire kindu riu ukona atiriri tiore ongeruta ona utukanie ni ndirai na githomo kinene ndirathomithagia andu ngamera andu reke itige kurora haha turi ati niki nguhota gukuhia no yago irima no nginya retiga guoya no retiga kanyamu ikio guoya twiciria atiriri na hau thutha ri murenda atia urenda mundu kurugamirira indo ciaku uria ndarugamirire nigetha mone maugaga project ciakwa no cio ituraga eke twicirie horo wa turu kuri andu kuhe makaigua kuri andu angi magukiuga ithiru no nginya egetunyo mwana na ikagerio mungu na riu hindi yo guti andu matarenda kuonwo koguo ri ni wega ni ndirauga debate ino ni njega muno nigetha o mundu riu amenye responsibility yake tariu ingikuoni SMS yakwa riu thimu-ini tundu wetereirwo twina harambe ya murwaru twina harambe ya kanitha twina harambe this direnda ona matiri marareka wethambe direnda ki maundu macio mari oho koguo riu ria twariti uguo muigi ukamenya atiriri ati akorwo biu nekoragwo ri servant leadership reke nguire gutiri mundu muthia politics to serve ungihura biashara irugame iria gwegathira no ndiria ni andu Malaysia ndiria ni andu matuite ati ngichimwa no yo gututeithia haha so sometimes uguthi out of your way tondu na kesho atuite no yo ngimuteithia arona we niwe muisho na waga kumuteithia riu maicha make ni tamakinya muisho atiriri Francis Waititu wakire na advantage ya ukorwo we manager wa migunda mingi wagituraga na andu na ndatwiragia hanini ngero akapei nje nko twira ile itoro ule umireko no kurigana na atongori aria othe njaritie nao maiko namwe tumetete haha ndira iko mundu uracokio ni tondu wa wira ati gwakinya haria ciumia igiri kwi muhugo ukaga wakora ona issues ya hatire either negitwiku na i mundu tawe ringi gwakiaga mundu wina mikerenywa mingi muno ahake andu ugakora ona Wanjiku agithie haria mwico-ini ndararoraga wira ero mujumbe mutwari na Keni was very bitter tajira ni
ndeka ka project ABCD no ndari kia ngero no riri na nĩ andũ akamĩte CDF cianyu no niĩ mũheshimiwa rehe igĩrĩ cia mũingĩ ciakwa cia ũgakora atĩ mũingĩ naguo rĩ to genuine na nĩkĩo andũ magĩtia mĩcara ĩyo maretia nĩ tondũ makunũkĩte kuma gatagatĩ-inĩ kao ũhoro wĩgiĩ ũhinga wakorwo mũndũ ũroretie mũcara nĩ mũkoroku ona kawanjikwa korokire tene mũheshimiwa gwĩciria tũngĩaria ũhoro wa mũcara tondũ nĩguo tũkwenda kwarĩria andũ nĩgetha mamenye ũrĩa mbunge ĩyo ĩhana tondũ rĩu maũndũ ma harambĩ onawe nĩ njũĩ nĩ ũthiaga harambĩ to mũmbunge ũthiaga harambĩ no mũhaka okorwo nĩ makanitha twake tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ harambĩ nĩ ngoragwo na andũ mararuta mbia nyingĩ kũngĩrana nĩ mũheshimiwa gũkũringana nawe mbia ciaku cigana atĩa na andũ nĩ makĩonaga no wega tondũ no mũhaka naguo maendeleo magĩthiĩ na mbere tondũ ũhoro wa mĩcara ũrĩa ngwendaga nĩgetha mbĩcinde nĩgetha andũ manyite wega ũrĩa kũrathiĩ nĩ ũndũ wa mbica iria ciothe ndona icoretwo harĩa na to mahĩtia mĩcara ĩno ĩrĩa rĩu mbunge ya top parliament marakoragwo na mĩcara ĩno yekĩrirwo nĩ 10th parliament na 10th parliament nĩo aingĩ mararĩ senators na governors 70% ya arĩa mararĩ governors na senators mararĩ mbunge ya 10 na nĩo matigire mekĩra mĩcara ĩno ĩno noyo mbunge ĩrĩa tũrarĩ ya mbere andũ mararengagwo igoti kwa hĩndĩ ya wĩyathi ya mbunge gũtirĩ kũndũ marengagwo igoti koguo nĩ ĩno 600 marerwo no mekũrengwo igoti ici nĩcio ũraheo icio ticio mũndũ aneagwo ici nĩ kũrengwo ĩno nĩyo mbunge ya mbere ĩrarengwo igoti na warengwo 600 nĩguo no ũrĩmane wega mũcara-inĩ payslip-inĩ ya mũmbunge yũkaga 800 na kĩndũ kĩnini hau igũrũ tondũ nĩ ũkũrengwo igoti na nĩ twetĩkĩrire kũrengwo igoti na nĩyo mbunge ya mbere rĩu ĩno mũkehĩta Thursday ino niyo yarĩ ya mbere na nĩtwetĩkĩrire kũrengwo igoti ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũthiĩ kwĩra andũ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa marona magĩrwo atĩ nĩ mũcara wa mirioni 1 na kĩno ũrĩa mbeca ikũrengwo ona niĩ ndarĩ ũmwe wa kuga mbeca igũithagũithio tondũ ona icio tũrarĩhwo na ciarengwo magoti bado no igaiguĩka cirĩ o nyingĩ kũringana na thĩ iria ingĩ tondũ rĩu ndathiĩ India ndathire ngĩkora okorwo nĩ constituency ĩrĩa tũreta county na nĩyo governor arĩ area ĩyo yothe nĩ mũmbunge wĩyo ĩyo nĩyo constituency India no naigua gũkũ nĩ governor nĩkĩo naniĩ ndĩ na ũru mũingĩ mũno wa kuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa ona president ararĩ ũguo nĩ arariganĩrwo nĩ kwĩra andũ atĩ 50% ya budget ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mbeca icio ithiaga kũrĩ aruti a wĩra kũrĩha mĩcara 50% na noguo bũrũri thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ĩkoragwo atĩ 50% ya budget ĩrathiĩ mĩcara-inĩ koguo nĩkĩo wonaga bũrũri ndũrathiĩ kũndũ na hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũragĩũkire rĩ 10th parliament nĩho ndigagwo atĩrĩrĩ nĩgetha maikare thĩ rĩ na nĩyo yarĩ nusu mkate Raila arĩ kũu thĩinĩ na arĩa angĩ othe marĩ kũu thĩinĩ nusu mkate-inĩ ĩno gĩkĩ gĩatũmire mecirie ona gwĩkĩra 47 counties nĩ ciaki 47 counties thĩinĩ wa Kenya nĩ ciaki tondũ nĩ area nini mũno na nĩyo ĩna governor atwarirwo mbeca nyingĩ mũno na nginya ma MCA nĩ gwacokire ward ikĩongererwo rĩu ithuĩ 349 members of parliament na hĩndĩ ĩyo senators ndũmũtarĩte kũrĩ MP ũtaraumĩte ũmenyete rĩtwa rĩake na mũtingĩmenya na inyuothe tondũ 349 rĩ na ndũragĩũka o mũthenya rĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩraiga nĩ atĩrĩ mũthenya ũrĩa tũrathiĩ mbunge Tuesday na Wednesday na Thursday thikũ icio ithatũ ndwagĩrĩirwo kũheo allowance to mũthenya ũcio wĩ mbunge rĩu koguo maũndũ mamwe marathiĩ makĩragwo na niĩ nĩ ndĩretikĩrana namo tondũ rĩu we wĩ wĩra rĩ wacoka gũthiĩ kũheo allowance nĩkĩ wekĩra kĩrore rĩngĩ nĩgetha ũheo allowance tondũ wĩ wĩra maũndũ mamwe nĩ tũgwĩtĩkĩra no aigũrũ nĩ mũthenya ũrĩa mũkoragwo kamĩtĩ ĩgathiĩ Friday rĩrĩa we ũtarĩ mbunge na kana Saturday tondũ ona nginya Sunday kamĩtĩ ciĩkuo nĩ mũthiaga gwĩcira tondũ aigũrũ gwĩ mbunge ararutaga wĩra ũngĩra mbunge iria ingĩ ciothe cianagorwo ũguo nĩ mbunge ĩno ĩrarĩ tondũ kamĩtĩ ciĩho no kamĩtĩ ĩna ĩho na mokorwo nĩ ũndũ mũrathiĩ gwĩcirĩra ũtongĩte kũhĩtũka kũrĩa gũtirĩ kĩndũ ta opposition kana atĩ aya mbunge nĩ a mwena ũrĩa angĩ mwĩ mbunge ĩkoragwo ĩmwe na inyuothe mũkoragwo mũgĩthikanĩrĩrio ũndũ ũmwe no rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ maraiguire ũhoro wa mĩcara nĩ ũrona rĩu andũ marona tarĩ ithuĩ atĩ ithuĩ nĩ wakoroku no ũngĩrora wega rĩ onokorwo nĩ governor rĩ
Governor nigga to governor in the 47 counties. I don't governor nigga na yego on a way to me. To do a governor nigga to governor Neo Maravi, go Neo Mahitukia. The Metro Senators, Neo Maravi, who Aurengo, Revaria Tony General, Geraldo Murungi, Nariagio, there's your Neo Maravi, going to get Mount Mashu. No, you will give Muraway Gary. So let the governor, Neo Garini, Gimuno Yokuga, Net Mujaramun, and Yokuga, MVA, the Malay ministers, Abuge, Ogoronazio, Meko, the regular Malay minister. Naru Gijuri, Area Maraki Abuno, now Radi Minister, and they walk all lady. Kubo Gido Giri and Tron and the other lady. Over Dum Oregua Makiteta. Manati the Tony Marona, the Mishario Iguru. Nadaru to Abuga Manario, Mishario Iguru. Then you add to Adricari and the Goto Gadi, the naked what to a neck, I do the Mudu, Tara, or Adricari, area of Bearad. To write it on Nicky. So they do over to get the Tamishan and a Kenyan minute and more little way. To radio to Gerako, to Curia, to Guerrero Gina Guru Gitin. To Ariamo Korea, the Grato, Mishareno, Ranedurero, Neado, to Rabicoda Mudo, get it out to Mogi. Onoziorare, Bugenoda, Nagedu. No, the right one is Moria the day. I'm with already to Amkora Bugeno, 11th Parliament, and more 10th Parliament. Miki Grato Mamuro Mukio Misha and Neo. Na bado aduno mahali committee nation na nira mariha allowance ko woni morona kidu the commission ya serem at the commission asma ya 1 million commission isio the commission isio there na kwa kweli ona ginyazera serem besi yarari huona nengi dogira mubuke tona sio kama ngoti arare boki dukini mun bana ya gumutara wa sio betona sio nishie kiriro no sio na ona sio bwere wona le togeta sio hereto do dirona batawasio commission isio to do na ministry commission isio kagwikade nikiona igwe mishara burundi hito wa Kenya mishara area ekwe irari wa adu adhirikari eki ukapete percent tikedukegi tore commission teo ne independent Motigivinyo muriabuge tutigimeria. Todo ni independent. No kidukiria tu kwataka kuita wega pio ni hao godoma katiba ineko gade ri. Katiba enori ya 2010 ri. Hiberia duma mi tukiria ri. Na neo marane ke neo ri. Na mari kuori nikigia domire mai tugie katiba ha. Tuke audit. Audit. Ekatoki Munyu Nikure ati udumwe awakape na mheshimiwa Jane Kiaramagire kutukania ati kugena audit ya katifa taru maiko ndira ro gaira ngona aukia wera thino wa thirikari kitu atukiri magana matanda ada maro ya nuvu ya pesa ile sio kwa 600,000 utura ni atiriri taru tu abatara 47 county governors yake age kuria kwale na PC anangirwana governors utokongena ati bodi ya kwandikana wira kure rugongo na gucoka igiri no account ati kwenda minister tawazi kwa nyumwe muto uramaki ni muto ati minister wa account ugakora ni gega ni no mugo ikasi ya utusoba nini jigwa girabu gera ale mwe garora ganga go dago ile gutiari na dario na gitumi ya kugwa no ju ya tiri maundu meri kana matatu wa mbere ni ati muturire wino rito muno kuria cha andu itumena thina mwingi muno wajiko cio turario horo wake ena thina very basic phenomenon ena thina munene muno na ni mathina mago no ko magiteithĩrĩrio na njĩra kweheria na mutaratara wa policy na mawatho maria magĩrĩire na ungirora riu ukona muhuthire wa uhoro wa muturire wa wajikore uhuthagio na maũndũ ta maria urona ugatuĩka nĩ kwena gĩthomo kĩa huri ukarora ukona atiriri mwana waku ahĩtũka ingĩra university wamuhira kabithi ka mbere ya apply higher education loans board mbeca icio ri eguthiugo na mutaratara ucio na atira handu mukona ni atori no mbeca ri kaga ate go ka facilitation karia kanini u ni araugire ciana icio imwe igoka cioete mawira cikaheagwo mucara kuno na nurathii ukihuthagirio muturire tondu tene ni muciari uraruta wira uri nituraturorete guthii ukona githomo gia secondary kia buri uhoro ucio wakorwo ni mwega muno tauga atiriri abunge tondu ni manegenaga na my brother haha ri
mwari na opportunity ya kuhitukia watho wa mbeca iria mundu angihuthira thiini wa campaign ari opportunity yo atwero ni ngiri 50 ciathira wende kana ndwe na tondu inyothe mwikingaga ini kimweri urahuthira njira iria ngiri nde ukinyitwo na watho ni huthikaga ni wa limit ya campaign ondo na huthika rita riri no atuike ndu kuhuthika rita riri koguo ni tukie ndu effective date no amenya ta no kiekiriwe nyingi muno niguo ndirauga uga atiriri ni turonire watho ukihuthika kinya mundu rahuthira mbica ya Uhuru independent agatwarwo na no uguo tungikira watho ucio wende kana ndwende wina mbia kana utariri ukora riu numaigananio gutiri mundu gucagurwo ni ndu wa kuhuthira mbeca nyingi ukira ki ukira uri ungi undu wa keri he undu ugiaga andu muno Madam Jane na muheshimiwa andu aitu marathi makarorera thirikari cia muingi akihara na Gacie na Kenyatta na iringi mundu akahurukio ni mwathani mwiri ukaregwo naguo ni thirikari ya muingi ungiingira bunge ugi atiriri mbeca ni iririho tondu na mwiri ucio waikara ho guti undu ureka reke family yanjie kugia na closure ni Israel family ki mwiri ethie kiatia ethie hurukie mundu uyu nikuna he maundu tungika tuthii tukihuthagiria muturire wa muingi tutigotira tukirumirirwo ni muingi ni undu wa maundu macio tondu tarukuge ndaike no waka pe ndhoro wero kuri mundu aliono wa hurukana na biwe hana ona ne ani ndigo thikotha wiki mweri nduri na choice no rikoro githie kundu kuri gaugari mubunge ura wiho ni ekwenderu arore uria angihuthiria muturire wa mundu wake collectively waji kuhuthirio ni muturire niguo nake ri bade ni atie kumipush kuriwe na tuthii tugithomithagia andu aitu ati mubunge uria wi haha riu ti uhoro wa handout uria andu marorwaga na cia CDF kana maundu ta macio riu ni uhoro wa kumuteithiriria na njira ikoraine na kiwatho andu kariganirwo atiriri mawatho ti ati matiriho in fact he watho witagwo kana mahitia metagwo maltreating ongorora thiini wa Elections Act na mheshimiwa haha ore ongoya girlfriend kana aria matakihikanĩtie umuthirio kamutiriti ati umugurira mandathi na cai na thubu kimweranirira kugura ici niguo kanjagura tiga ru bribery treating ati ni ndagurira macai yo na indathire no ni kura yaku ndireka atia ni mahitia ma kiwatho criminal kuringana na sheria ya uhoro wa ithurano ndwagĩrĩirwo na ndothe guti mundu toy maundu mariku no maundu macio no muonaga tugicokera ukora andu mahakanire bribery yatwikire ni undu wa kawaida ona tugithii thiini wa campaign na tungiaga kunyita maundu macio tuingirie watho thiini waguo na turugame na watho na nije mheshimiwa ni kuga atiriri tugwika uguo nake uria ungeka kaundu karia kangi we munyio uria weka kaundu karia kekete aingire no makaru waga guthii harambe ucio agathii waikio nja no makaru turugame na kihoto na raia itu twanjie kumithomithia na kumionia ati wira wa mubunge ro uguo turauga ndangihota na ndari na hinya ona ungimuhe mbeca cigana ona mungiheo milioni 3 kana 4 o mweri ndungihota gusolve maundu mathina ma mundu na njira ya kumunengera facilitation directly no makaru twanjie kugia na mutaratara ungi na conversation ya twita conversation nationally twanjie gucenjia riu murutira wa wira kwerethera andu aitu nduguthira na ihenya uyu nduguthira na ihenya no tukuona maundu no uhoro wa mishara cost of living itari raikuruka utaru no ngithie ungari tugaga unga tukiaragia ri ungithie London supermarket ndungigura mutu wa ciringi 200 uko anu wa 500 no andu matirarira mutu kugo kindu kingi andu megukenda empowered you have the money ona empowerment governance geru kuyona tari wa uthondeka mbeca gaciheana muthuri atiriri niki tungika ciana ici cirekagia form 4 igaikara haha cigie na skills mundu akoni arerutira wira akona mwana make matatu mana o mweri o muthenya niguo kiatia empowerment yo yaga urikoraga oro andu acio no magweterera handu hariku haria king'ang'a-inĩ ningĩ mũno kanyamũ kanini ti bei mũno cost of living ni empowerment ya andũ arĩa twĩna ũthĩni wa na githĩ he andũ ngwendaga tũrũnge tũtana tondũ ĩ katiba-inĩ ĩno mũmbunge thibitarĩ ĩmwe tu ĩrĩa angĩarĩrĩria andũ ake hihi mena bill nene kuo kana kwĩna mwĩrĩ ũhingĩrĩirio nĩ thirikari na nĩ Kenyatta National Hospital ĩ wiki no kwa example de una Kiambu bila moiri faro na leo theka thibitari na Kiambu thibitari mama rusu hatire gitika Kenyatta National Hospital noko no mubunge neo dana rutatu mena bill neo na rege na milioni 1 na kido na gadi kamarona tikodi ntodo na right ya kumatetera thibitari ndio no thibitari icio ingĩ nĩ ciatwĩkire devolved
koguo ni ona ino account icede-inĩ wa county koguo ona ingĩthiĩ Kiambu thibitarĩ ndĩ mũmbunge wa Juja atĩ ndathiĩ gũtetera mũndũ ona ndagĩtarĩ itingĩnjarĩria tondũ na ithiĩ na thaa ciakwa kwenda disabuse point yo hanini iwa tirire policy on everything kana mutaratara wa mwikiro wa maũndũri wa health wa agriculture yothe korwo wenetwo county ni wa thirikari ya bũrũri na nikio na thirikari ya bũrũri kiuga atĩrĩ waingĩra maternity gaciĩ na nĩ ya county ndũkũrĩha na nĩ gavana no gene ũkũrĩha tondũ thirikari nĩ ya county ya bunge no mahote gũcenjia policy mauge atĩrĩ kumanagia na rĩu rĩ ũũ nĩguo mũtaratara tũgacoka tukaneana tuta thirikari ya bũrũri nyamũ ĩtagwo conditional grant ya gũthiĩ ona theke ici thibitarĩ icio cia gwarĩa gwaciarĩrwo rĩ bili ĩkoragwo ya thirikari ya bũrũri tondũ nĩyo ĩheanĩte position ĩrĩkũ thoguo no mũhaka rĩu tũrore ũhoro wa policy tũcenjie policy ha igũrũ tondũ policy on everything is a function of the national government tũngiuga nĩ tũuga rĩu mũndũ ahurũka na njĩra ĩno ũrĩthiaga ũrĩ wĩra county government no gwĩka mathabu mao conditional grant mathina wa thirikari ya national tigathira so maũndũ marĩkũ nacio hau no hekeke nĩkĩndega no mũhaka rĩu mĩtaratara entrencho thĩinĩ wa watho icirio nĩyo audit ĩrĩa woiga ũguo rĩu andũ marĩ cũmbarĩ na katiba ĩno nĩ kwenda kũauditwo nĩgetha onakorwo nĩ commission ĩngĩ ĩtarĩa mamĩandĩkire tondũ kũrĩ hĩndĩ ona mũndũ athikagĩrĩrio kauga atĩrĩ andũ arĩa mandĩkaga nyamũ ĩno rĩ what did nashiragia tia what did they have in mind kaugatire ona ni hangiageire transition nigetha tukamoragia rĩu mandĩkire na magĩthiĩ ĩgacoka ndĩrathiĩ na twarora andũ aya othe maikarire metha-inĩ ĩno rĩ andũ aya othe marĩ active nĩ civil society twoire katiba ya civil society na ithuĩ nĩ tondũ nĩ twendaga katiba mũno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ issue kuma o time memorial ekyo no kĩrwo atĩrĩrĩ 20% nĩ tũtigera no gũtirĩ ũndũ wabangirwo wa kũ-address the 20%. Tondũ that one should have been there. It is more now. No hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩragwo nĩwarĩ mbunge hĩndĩ ĩyo reke tũmĩhĩtũkie warĩ parliament hĩndĩ ĩyo reke tũmĩhĩtũkie nĩgetha rĩrĩ niĩ 2010 ndiarĩ parliament no discussion na kũu 207 eke tumihitukie no hatiagĩire policy kana structure transition ya kugatire twarĩkire twahitukia rĩ eno 20% nĩ kwambĩrĩria nĩgetha tuthondeke tondũ nyamũ ĩno it is the biggest problem kwĩragwo atĩrĩrĩ thirikari ndagũtinia andũ aya metagwo committee of experts nĩ magĩrĩire gũtwarwo harĩa Uhuru Park mahũrwo nyahuĩ iboko cia thũndio tondũ cost implication ya nyamũ ĩno rĩ matiatwĩrire atĩrĩrĩ katiba ĩno rĩ mbeca ĩrabatara ici wakorwo nĩ wathiĩ thĩinĩ wa county rĩ nginya thĩinĩ wa ward administration kwenda kumwe nginya ndaigua Kiambu ndaigua nyothe nĩ maraingatirwo mararehwo angĩ na ndongia Mbumeru na kũna macio nĩ mahĩtia manene mũno nĩguo tũrania atĩrĩrĩ katiba ĩno mũroka ĩtanahĩtũkio na mũmbunge nĩkĩo gũtuĩka kĩrĩa citagwo ndutura nĩ ciaregire kũmbũka ĩcaikirio igĩcoka gũkũ guo nĩ mwarĩ hakuhĩ gũtonja thĩinĩ cia tumia na nĩ wona ũguo menyitĩte katiba ĩyo ndũngĩcenjia tondũ maugire nginya mĩaka 10 ĩthire ona mbunge tũthiaga tũkamĩcirĩrĩra tũkĩenda ona kũgarũra handũ hanini mũgacokio harĩa tũtigaria mĩaka igana tũkwambĩrĩria kũgĩa a national conversation nĩngwĩra atĩrĩrĩ bwana Njega katiba ĩno nĩ ĩgĩthondekwo tarĩu he ũndũ mũthuri arĩ ũhoro wa 47 counties he nyamũ ĩtagwo gerrymandering atĩ andũ kũgarũra maũndũ na gwĩthondekera kaũndũ kao nĩguo kamateithie thirikari no ũmenye atĩrĩrĩ andũ moragwo 50% plus 1 katiba ĩno nĩ yathondeketwo mũtaratara ũrĩa gĩtĩ kĩngĩeherio kũrĩ andũ arĩa makoragwo na andũ aingĩ maciarĩte na maroya kura rĩu ũraigua Kiambu mheshimiwa akiuga twĩna 1.2 million votes tweherie ũhoro wa one man one vote tũkorwo rĩu hena ũndũ ũngĩ waregũra nĩkĩo nĩ kaunti icio ciĩkĩrwo ikĩgaywo kaũndũ keho
na ikigayo na njira atiriri ati no mwage gukorwo na gicunje tondu na o makiria mage gicunje kia 50 na kurenge imwe ya kureia cia hurwo ri ni urendekana president yakona na gicunje kia 25 ini wa county itanyiheire 24 kana nuthu makiria ma nuthu cia county nona he mundu raro akona atiri tugicibango uri mundu imete Kiambu akirugama kana Nyeri kana kuria kungi ni guthii ugwa gutheihiga arimo ni kuya party wege tuthii nyamu itagwo rano ukirora maundu maria maingi mekiragwo katiba-ini ino ri kinya mawatho maria mekiragwo ri he andu mokite na mindset kana frame yake mind ati maroka niguo mundu ngania kana undu na nikiro ni riu andu marathire mone no ndiraruta riu ungithikenia sikioda guthii hau ri mararia riu uhoro wa kuga tuthii nyamu ira etagwo ona tiga session ati tugathuranaga ta America endo mako electoral college odu ino ni uria meciregia ni eka ati mundu kamerore ati oro uguo nyamu ira etagwo audit. Number 2 uhoro wa governor aria timu iria cirokire cia mbere ri idea ndiari ati thirikari ya bururi nena mbeca thiini wa county yari ya mambiririe no county yagwo ni gukorwo ikihota gwikuria igahuthira resources ciao igakona mbeca ciao ituike kumatho tonga wayo imana yago subsidy kana conditional grant ati handi turona ni mwaho mutomana kiago ginya of kind one Dolu gwa kinyatirire adu ari mo ikarago ugo mundu agetereire katara nikiro na kinya ngema kiwani tutire mutagia kinya cia thoko na ciringicio ikumtatire ka ona tige gwedia euria tigaba nare ni aroria president no ramwirire oge guku igua mundu ati oro a national ati tutirenda machine no rerire president oge guku mobala atajirite no rerire president oge pokoti atajirite arogire gwikate guku no hindi ya twebuge tondu na nini ndaregete percentage ile atuongereire nigetha tuongerere county government tondu tiyo iha katiba-ini tumaende ya riu almost 45% ya mbeca iria maratwarirwo na tondu maratwarirwo ri mathabu mao ri maigaga muraturia mathabu ndeinyea gavana guthire mundu muragia mathabu make na tena tazi na negojua leo ona kalwa ikoro na tutina tuyana ngerekana ka county mu chana kula rugongo ruteko gwetari wayo bili 12 wakinya audit ri ukaga na isia ng'ombe ukaga yurera arwa ndorori ukayo mwaka wa mbere ukayo wa keri ukayo wa gatatu ndono cio gakwa ri wona na guthire mundu uragia gavana ndiriri budget dio weka atia tano ni ukuona tofauti yao gavana tano mubunge toyu kana tani budget ile ya thondekwa ya kuya mawira mari oguruta mwaka ucio wothe wi mugima wona yathie yariririo na yaoneka kuria bunge wa neana ndukigarura undu ona omwe kana ni ukuga ni emergency kana niki budget iyo ginya mwaka thire ucio guthiri undu ngika tondu ngeigua ndi cukuru ni yagwa irathi na uge wathie gwika no ucadi tondu ngeruta mbeca uria ibangitwo no cia gavana ri araruta uria kwenda agatwara kuria kwenda ageka uria njui atia rekei tuikirie abendera twarutire kia hinya uhoro ni muritu wa misara na no tukorwo twikuonia nginya misara ya MCAs tukorwo twikuonia misara ya acio ngina tukorania atiriri angikorwo itondo kuhana haha ta kwina wandana wa mugongo ukaigwa guku thiini ri kwi mundu uraheo wi commission uraheo milioni 2 no we wina 600 na niwe uthia kwe mwananchi o muthenya no urero o hedino turari sweri nini ya labosori hatra ikarite riu ri ministers maroka CS maroka maraheo ite haria mbere turakire igina kunyuka ni tugitukanaga muno wanagia mtu ingiro thutha kama Kiambu ni mo mari kia mbere waugiria tiriri ari amaigago hari ya mbere na ni ithu caritie kura nigetha maheo wira niki ithu tuthiurukite tukoya kura tukera andu mathure president mageka riu magacoka magoka makaigwo hari ya mbere no mwegiota ithuwe ona tiga national government ma minister a Kiambu ithu twari thutha bunge riu nio mari haha mbere andove giko Kiambu one ma minister na wewe mbunge Dare imaobisi when wagiruka ni wetha kura president tu akalia na kura nyingi gatuika president
akamuhewera no amuhewera na ni undu waku acia kure riu aikara haria yoikana no na wira karo atwethere wira karo utone hatu igo karo utwethere mishara ya commission ciga nona ya muikariri gite ya kaparo newe gya ya serem newe gene yao ya wabunge tagwa nituko tikirora riri minister kuna mishara minister ciga tukoro reke ituikirie nitamurira akimuri ikirie nitugucoka kaida tari kunene